Makinya manini tukuma thukuru wa muthingi wa Nyamang'ara turaingira mucii kwa Mary Nyambura, mucii uria ugite na igweta inene itura-ini riri ni ukia munene uria ugumeire family ino. Nyambura na ciana ciake inya makoretwo magiikara rungu rwa nyumba ya ndoro iria muthingi wayo uthiite na mbere na kuinaina, imwe cia njoho na mbao iria imitirereire ikiremwo kumihe muthingi wa kumirugamia ringi. Nyumba ĩno nĩ inamanĩte na nĩ yuraga, ona ta gũkũ igũrũ yuraga mũno, na rĩu okorwo nĩ ta mũrango ta ũyũ ona ndũhingĩkaga, mwaka ũyũ wothe ũrorete gũthira kuma rĩrĩa nyũmba ĩno yainamanire ũguo, tũkomaga tarĩ nja. Mutumia uyu wa ukuru wa gatagati akoretwo agithinga mianya thutha wa ndoro iria yakite nyumba ino gutuika akihuthira matangari na mabati makuru, undu uria utucoreire mbica ya thina mukiruku uria ugumeire family ino. Taru na haha thiini njikirite kimwanya ki hau thingite na matangari, wathi uguo haha mwena wa thi njigite kabati kau hau uguo, na nĩ nyonaga ati ona mwanya ucio nĩ mwanya munene muno, na ringi ona mundu no atumirire twi toro. Guthuka kwa murango wa nyumba ya Nyambura gukorwo iri na marima maingi ni undu igite family ino ugwati-ini wa gutharikirwo na kunyamario ni ekinaĩ. Mbura nene iria ithiite na mbere na kura nayo ikimagithia toro, amu nyumba yao yuraga o ta nja. Nyambura augite we na ciana ciake rimwe ni mararagira wagi wa mbeca ugicungiriria muiritu wake uria uri kirathi gia kanana guikara mucii, itanya riake ria guikarira kigeranio gia KCPE mwaka uyu rigicingimanio ni wagi wa ciringi 500 iria thukuru yao ititie niguo kurugamirira irio cia arutwo. Munyitirire na uteithio wa nyumba, ngiena nyumba na mumenye uria mungindeithia ni undu wa nginya twana tutu, tondu ona taru tutu twana tuturaga guku mucii ringi ni twaingatirwo thukuru. Kioro kiria Nyambura na ciana ciake makoretwo makihuthira nakio ni kirikitie kumomoka, ona gutuika ihinda riri mareteithia micii ya andu aria marigainie nao kuri na ugwati wa ciana kugwa kioro-ini giki, amu makoretwo magithakira hakuhi nakio. Tondu nginya kioro andu aya ni kuhoya mahoya akwa neighbor, ni undu kioro kiria makite ni giatuikire gia kugwa, tondu ona kiagititwo na makunia. Andu a itura maugite ni makoretwo makimateithia na gia kuria mahinda kwa mahinda, indi matire na uhoti wa gwakira Nyambura na ciana ciake iria ikoretwo igikara nyumba ihana gicegu. Ona ciana citingiona nginya ha gwikira study, tondu gutire nginya metha, gutire atia, gutire nginya itanda, gutire ki. Riu guo ni turamuhoya na ni mwatuika gwika wega ni getha Mungu mumuteithie. Riu family ya Nyambura hamwe na andu a itura ni mahoete andu a wendi mwega kumateithiriria niguo kuhotithia Nyambura na ciana ciake kugacirithia muikarire wao. Na kuona utire mundu uturagia iru akahoya thina, ihoya ria Nyambura ni kuninirwo ukia uria umugumeire niguo ahote kurera ciana ciake ta atumia aria angi. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Nyamang'ara gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u.